Mũrũgamĩrĩri wa mathabu gũkũ bũrũri-inĩ Margaret Nyakang'o acerete kaunti-inĩ ya Murang'a na gũthiũrũrũka tabarĩra-inĩ imwe thirikari ya kaunti ĩkinyanĩirie. Gavana Irũngũ Kang'ata akĩgathĩrĩria icera rĩake na kwĩranĩra wĩhotori wa thirikari ya kaunti harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Wakerĩ he maũndũ tũngĩenda mathamio kuma recurrent expenditure items mathiĩ to development. Kwa mũhuano kĩndũ ta ũcũrũ tũheaga ciana, kandi ĩno tũheaga andũ arwaru, bursary, tondũ ĩyo ĩngĩtũteithĩrĩria yume recurrent ingĩre thĩinĩ wa development na ĩteithĩrĩria tũthiĩ na mbere. Mwena-inĩ wa Kenya kang'orĩtie thirikari cia kaunti kũneanaga mendekithia ma kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka o hamwe na mendekithia ma tabarĩra iria igũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. All budgets from the counties are supposed to have been approved by the county assemblies and forwarded by the governors by the 1st of July, so that budget implementation can begin immediately. It's not enough for us to complain that Treasury has not released the funds if we do not have a budget which can enable us to absorb those funds. Oroho abitha ũyũ nĩ agathĩrĩirie mũbango wa thirikari wa ũheani kandarathi kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Electronic procurement system, the EGPS, is being run by the National Treasury, and I believe there are efforts now to capacity build so that everybody understands. My office included, we also need to start using the process, but it has not been easy because the initial introduction of the system was not done very well. So it has prevented especially development expenditure to a large extent. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.